Kĩharo-inĩ kĩa University ya Kirinyaga. Mũingĩ wa kaunti ĩno wĩyumĩririe kanini na kanene gwĩkĩra mũkonde ũcenjia wa wathani kuma kũrĩ gavana wa tene Joseph Ndathi na kũingĩra moko-inĩ ma Anne Mũmbi Waiguru. I shall do justice to all, so help me God. Ũndũ ũyũ ũkĩambĩrĩria ikereka rĩerũ rĩa ũtongoria makĩria rungu rwa ũmwe wa atumia atatũ arĩa mathurĩtwo ta magavana guothe bũrũri-inĩ. What our critics fail to understand is that in the history of politics the world over, whenever the people want change, nothing and absolutely nothing can stop that from happening. The people of Kirinyaga wanted change, and the people of Kirinyaga have got their change. Na gũkũ ũteti wa mwaka wa 2020 wathiĩ na mbere gũthegeo na makĩria thutha wa gũtirihwo gwa gĩthurano kĩhĩtũku kũrĩa ajumbe arĩa megwĩkinyĩtie kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩranĩra gũkanyita mbaru William Ruto kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Mũthuri ũyũ atũnyitĩrĩire tũrĩ ithuĩ Gĩkũyũ, akanyitĩrĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na thirĩ ũtarĩhagwo no worogi, thirĩ ũtarĩhagwo no woki no worogi. Andũ aitũ ngatho ĩthingatagio ĩngĩ, na tondũ nĩ ndĩrarora ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ, mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere yake ya ũhoro. Tũgĩkinya 2022 ma ya Ngai ndũgamĩte hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ngatho citũ nĩ tũgacicokeria mũthuri ũrĩkũ. Tũramera tũgũthiĩ o ũguo tũrũgamĩte na mũtongoria wa bũrũri na tũrũgame na deputy president wake, na ũguo anyitĩrĩire mũtongoria wa bũrũri tũrauga ona 2022 gĩtĩire to gĩkĩ ithe bau tipo tũrĩ kwĩna kũndũ kũngĩ, kwĩna ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria. Tukiwa pale chini, mimi nisha save namba yako namna ingine. Kitambo ilikuwa His Excellency Deputy President William Ruto. Leo kama vile ulifanya ya rais, hata mimi nimebadilisha. Lakini sijaweka FP, nimeweka FR. Future Rais wa Jamhuri ya Kenya, na mwaka wa 2022, date kama hii, mwezi kama huu, wewe utakuwa President elect wa Jamhuri yetu ya Kenya. Na kuona uma muthenya munene kũrĩ atumia, atongoria atumia meyumĩria na njĩra nene kũnyitĩrĩra ũmwe wao hamwe na gũkũngũĩra. Anne Waiguru agĩcagũra gwĩthemana na ndereti ĩgiĩ wabici nene cia kaũntĩ ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia itugĩ cia ũteti kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. My government will not be constrained by walls, bridges or boundaries in the quest to serve the people of Kirinyaga. Tũtigakorwo tũikarĩte vandũ vamwe, tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka o constituency na o ward. Kwoguo to mũhaka atĩ ume kũrĩa ũrĩ ũke Kutus nĩguo andũ ma thirikari makũigue. Igongona rĩrĩ rĩkĩrehe hamwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Anne Waiguru makĩria thutha wa Ruto kũmũkĩrĩra Waiguru kumana na ungumania ũrĩa wahanĩkire rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS rĩrĩa Waiguru arĩ minista wa ũtambũrũkia wa mahinya. Ruto akĩranĩra kũrutithania wĩra na thirikari ya kaũntĩ ĩno nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Serikali ya Kenya tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa kaunti hii, kutoka gavana wenu na senator na wabunge na MCA, katika kuendesha maendeleo katika kaunti hii yenu. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.